Mucirithania Munene Martha Koome riu nionekete ta obaneiru igeneria kumuhamurithia wabici-ini. Agenda riu iria yoete mwerekera wa kiuteti gugikwo hena agenda hithe igimaina na githurano kia mwaka wa 2027 iguru wa maria acukeirwo. 100% of the Supreme Court is bad. The 30 to 40% at the Court of Appeal is bad, but it's manageable. 70% at the High Court is outrageous. Kuringana na gatiba mutaratara wa kuhamurithia mucirithania munene ufatie kwambiririo ni Mukenya uri na mateta na afatie kwandikira kamiti ya kwandika na kurunga mitugo ya acirithania JSC ire fatie kuhitukia kana mahitia maria acukeirwo ni mararumira watho na wira ungihuthika niguo macoke manegerwo president. How will we then conduct an election without IEBC as we speak, and then which court do we go to? So we are being led to a path of a serious constitutional crisis. And even the issue of appointment of IEBC commissioners, it will end up in the Supreme Court. It's still in the High Court and the Court of Appeal. After that, it will go to the Supreme Court. So if you destabilize the Supreme Court, that issue will not be resolved. President afatie ihinda-ini ria thikũ 14 kuma amũkĩra rĩendekithia rĩu athane mũcirithania ũyũ eyeherie kwa ihinda nĩguo athuthurio. Wakiri Nelson Havi ũrĩa wahete Koome mũkana eyeherie wabici-inĩ athiĩte na mbere kuuga ndaracoka na thutha. Gũkinyanĩria mũtaratara wa kũhamũrithia mũcirithania mũnene, President afatie athaganie kamĩtĩ ya mwanya rungu rwa ũikari gĩtĩ wa speaker wa bunge, acirithania atatũ, wakiri ũmwe ũtungatĩte makĩria ma mĩaka 15 na maabitha erĩ rungu rwa ũruti wĩra wa mũingĩ. Havi athiĩte na mbere kuga Akenya nĩ morĩtwo nĩ mwĩhoko na rũhonge rwa magoti kumana na ũcenjania wa mahaki. As a former president of the Law Society of Kenya, and damn it, I mean this damn government, you think I don't have intelligence on what happens? I do. In the legal profession, I do. We know where these judges go. We know the advocates they meet. We know how they collect their bribes. We know who write their judgments. We know. I've looked at those complaints, and they are so generalized, and they look at it as an institution, which cannot be the case. They are complaints about an institution, and there is no procedure of dealing with the judiciary as an institution in a disciplinary matter. Kinya kamiti ino ya mwanya ni yathaganio ni president, mucirithania uyu uria mukagira mushara nuthu o nginya riria wira ukaga kana angihamurithio. No hari na mweke mucirithania uria ungiigwa ndaiganire na matua ma kamiti ino ahande mateta igoti-ini itugiru ihinda-ini ria thikũ 10. Koome athiĩte na mbere kuga mbũkĩra iria aratũngio cina wagarari wa ihoto ciake ta mũtumia na akauga ndekwehera. You asked me whether I would resign. I would also ask you, why would I resign? I have a tenure. I was appointed to serve for a tenure, and you have not given me reasons why you would want me to resign. Gũkĩrĩ ũguo ateti kuma kambĩ itiganĩte nĩ macukeire njama ĩno na ũteti wa gĩthurano kĩrĩa twerekeire ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2, mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucio akiuga hena kandi hithe. Ukiangalia tena wanataka kudisenfranchise our judiciary. Tunajua ya kwamba wanaona ya kwamba Martha Koome aliwasaidia kule mbele, lakini aliweza kusimamia ukweli 2022. Sasa wanajua ya kwamba kule mbele atasimamia ukweli. Sasa wamempangia wamtoe kabla 2027 ifike, na hiyo yote tunaelewa. Kiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.